Okay. Jack. Kikoria wewe unatoka wapi? Kikoria wewe unatoka wapi? Kakijira kaimite muyale. Kakijira kaimite muyale. Chone. Kikoria wewe unakaa nani? Kikoria wewe unakaa nani? Na tunakaa Nyeri na mama yangu. Na tunakaa Nyeri na mama yangu. Haya chone. Jackie. Kakijulia wewe unaitwa nani? Kakijulia wewe unaitwa nani? Nani gekera nedi munyonyi. Nani gekera nedi munyonyi. Yo! Kewaitwa. Okay. Munyonyi. Thank you. Karibu sana Kiengei Live. Mzee Dick Njoroge. Karibu sana Kiengei Live. Leo nywele mwitatea Minyonyi. Utodo mure no mwitire Minyonyi. Mzee Dick. Kwero atia? Microphone ni aruta ira koja. Utina huru. No thauti athire gathabari. Ni thauti athire. Gathabari kani. Muthe thauti yake ni athire thabari. Riu niwe woereire wini wa muthe. We witaga ta winini. Ndeta Munyonyi Junior. Munyonyi Junior. Muthe wambirie kuina mwaka uriku? 1971. 1971. Rwimbo ruru rwa Firirida ruru rurathie ruracokire ng'enda-ini waruinire mwaka uriku? 86. 1986. Hamwe na na Munyonyi. ruru tukuina rwitagwo Munyonyi. Uguo Firirida ti rwimbo rweru? Aca ti rweru. Ni rwa tene. Rwimbo rwa Firirida ri wina knowledge ya uria ruracokire ng'enda-ini? Aca tutioi. Mutioi? Ni turao ni Ngai. We ona andu amenyire? Aca. Waruonire oruoka uria okundaga ni akunde? Oguo tu. Wow. Muthainite album cigana kuma 1975? Nyimbo 37. Nyimbo 37 songs. Uguo na hena imwe tutoi. Nyingi muno tutoi na tutari tuona. We ni nyimbo cia muthe ciothe? Ene ndicio eni. Uguo nwe icio uriaga? Mwirari wa Kameme TV. Thikũ ici tũramwĩta Firirida aruinire mwaka wa 1986 na nowe wainĩte rwĩmbo rwa Munyonyi na rwa kairĩtu kau getagwo Amina. Rĩu ta Munyonyi gũtirĩ mũtumia ũtarĩ wora ona nyũkwa no Ngai na bahati mũno. Yes. Gũtirĩ mũtumia ũtarĩ wora ona nyina wa Jesũ akĩũrĩte mai. Uiguaga atia mwanake waku akinyete makinya maria mari maku? Nĩ Ngai. Tondũ rĩu thauti yakwa ndĩngĩora. Rĩmbo ndĩramũrekondire ngatunga ngamũhũrĩra ngita. Niĩ ndĩmũhũri ngita mũno. Yes. Oria ũrĩre Mũcaimo. Cai wa 14 no wahũrĩre Mũcaimo. Rĩu ũrarekondi ũyũ na ũramũhũrĩra ngita? Mũhũrĩra ngita piki. We nĩ ũikagia mũthee kĩndũ kana kũina? Na ndĩmũikagia. Ndingĩmũtiga ũguo. Na mwirari wa Kameme TV no akĩigua thauti ya Dick Njoroge nĩ ta yathire kĩhwererekera. Mũthuri ũyũ nĩ tũramwĩtire ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Rĩu thauti yake yorire no hakĩona thauti ĩrĩa ĩngĩ yake ĩikarĩte harĩa. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno uheane namba ya muthee na mutwe nigetha mwirori wa Kameme TV mundu ikorwo na kanyamu gake na no ende gutuga muthuri uyu no ende kunyitirira muthuri uyu agie kanyamu we atia guikara na niguo agituine rwimbo rwega turaina magongona ine thikũ ici ati ageni ni magaithio ni squad ya ndiki umuikie kanyamu namba ine yake ya thimu ino iraheanwo ni mwanake wake 0729 355 305 sokera na beo 0729 355 305. Wonderful. Rĩu ndĩrenda inyuĩ Mĩnyonyi mũgĩũkire haha rĩu o rĩngĩ hau muma nigetha mũtũrĩkĩrie show na njĩra nene mũno nawe mwĩroreri
wa Kameme TV tukirekerio show ne Dick na tutire twariganirwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Naitwa Peter Kamau Mwangi, nafanya kazi pale Katanga Kirwala, kazi ya bodaboda. Naitwa Gabriel Kariuki ama Sadiki. Na wakati mimi nafanya kazi yangu ya bodaboda, nimesikia hii game inaitwa Tatua Tatu na nimeanza kuicheza na nimekula pesa nyingi sana.